Rĩrĩ wandĩkithia wa arĩa akũrũ makinyĩtie mĩaka 70 na arĩa marĩ mawathe na ciana cia ngoriai ũrathiĩ na mbere, icigo cia ũmbunge ikoretwo na mĩbango yao kĩũmbe nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ wao watigwo thutha mũbango-inĩ wa Inua Jamii. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru, mũmbunge John Kĩragũcege nĩabangĩte na kuongerera tũrani na macini cia kwandĩkithia mũingĩ. Mũthenya ũmwe tũrakorwo tũkĩregister andũ na macini 12 gũthiĩ macini 15 nĩgetha akũrũ aitũ a Limuru magatiga kũherithĩka harĩa nja. Tũmagayanĩtie per location, tũrathiĩ o gwa cibũ kũrĩa tũrateithio nĩ ũteithio mũnene mũno nĩ cibũ wa area na andũ a nyumba 10 na andũ aitũ a wabici ya constituency arĩa mandĩkĩtwo nĩ Mheshimiwa Kĩragũ. Na mĩhang'o ĩno ĩgĩtwarwo nginyagia wabici-inĩ cia macibũ matũra-inĩ nĩguo wothe ũkinyĩtie gĩkĩro gĩa kwandĩkithio aheo mweke. So tukaona kwamba tukikaa pale Kirathimo pale kwa ofisi itakuwa ni kwanza kuteza wazazi wetu kwa sababu wanatoka sehemu mbali sana kama kule Kirere Ndia. Tukaona kwamba ni vyema kama ofisi tukaweze kufika kule mashinani kule katika maofisi ya chiefs, ndio tukaweze kusajili wazee kule, ndio kwanza tuwapunguzie ile safari ya kutoka kule kufika hapa Kirathimo, na tukaweze kusajili watu wengi kama ambavyo rais wetu ameagiza. Oho akũrũ aya marĩkio kwandĩkithio makĩheo mũcere ũrĩa nĩ ũteithio kuma thirikari nene, itanya arĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ ũgũtigwo thutha gũteithĩka na kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩbangĩte kũmaheaga o mweri. Akũrũ marĩgĩstwo mũndũ nĩ ainũka na kilo 3 ũthiĩ kilo 4 cia mũcere nĩgetha akahota kũruga ranji na akaruga sapa na akaroka kũruga rũciũ, tondũ aya nĩ andũ arĩa matahotire gũkorwo makĩoywo nĩ thirikari iria cianakorwo kuo magakorwo moka kuoyo matũra-inĩ o nĩyo matigagwo. No rĩu ihinda rĩrĩ thirikari ĩno ya William Ruto yugĩte andũ othe makinyĩtie mĩaka 70 makorwo magĩtonyio thĩinĩ wa system ĩyo, nake Mheshimiwa Kĩragũ akaiga matikũinũka tũhũ, mũndũ akainũka na kilo 5 kana 3 cia mũcere. Akũrũ aya magĩkenera mũbango ũyũ kuona gũkũ gũtirĩ na mũhatĩkano na ungumania, no makahoya thirikari kũiga kĩrĩko gĩa kũmatũmagĩra kĩgĩna kĩao na njĩra ya thimũ na gĩtegũcerithĩrio. Ona gũtuĩka andũ nĩ maraikaragĩrio ngaigua makiuga tũtirĩ twaheo na tũngĩheo twakenarĩ, ngakĩona ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩire agakorwo nĩrĩo rĩngĩheanwo anga nĩguo mangĩkena mũno, tondũ ndaiguire hau nĩ maranegena. Thimũ-inĩ nĩ njĩra ĩngĩ njega mũno, handũ ha gũthiĩ gũtinda tũgĩthiĩ mũndũ gwĩka atĩ haha na haha, thimũ-inĩ nĩ njega. Thirikari ĩhingũrĩte mweke ũyũ nĩguo kũingĩria akũrũ arĩa marakinyirie mĩaka ya kũingĩrio mũbango-inĩ wa Inua Jamii, gũkũ ikiranira kumanyitagirira ukoro-ini wao. Mesema ni ule ulemavu ambao umesindi, ile ambao tunaita severe disability, lakini wamejitokeza wale ambao wanaishi na ulemavu. Unapata wengine wote wamejitokeza kwa sababu wamesikia tu ulemavu, mbali ya wanjajua kwamba ni wale ambao wanaishi na ulemavu ambao umepita kiasi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Kwa majina ninaitwa Humphrey Muriuki Ngaine na mkaanji wa Limuru. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Mbũri Ndũng'ũ na gwitũ nĩ itũra. Njĩtagwo Gacũmĩ, ni manager wa wabici ya Mheshimiwa Kĩragũ, mũmbunge wa Limuru.